Hende ndĩrehithĩte athuri na ngahoria thimũ ciakwa ngaigua ndendeirwo nĩ mũtwe na ndĩna fatigue. I'm tired. Athuri arĩa othe tũceranagĩra ngĩrega kũmarĩria na ngĩingĩra nyũmba ngĩkoma na ndirĩ thimũ ndĩroya ngĩhoria ciothe. No ndĩrenda gũkũmakia thaa 7:30 cia mũthenya ndaiguire kahĩĩ gakwa kanjĩra, daddy, rafiki yako akafura hapa. Ngĩũria Ngai, yani nginya no wamwĩra ndauma akĩnjĩra ndĩramenya ndĩrenda ũhoro witũ ĩ, no nĩ mũciĩ ũngĩgĩthamire. Ũngĩgĩũka kanitha-inĩ ũnjage, ũngĩgĩũka wabici wĩra nĩ mwene ndirĩ kuo, no mũciĩ no ũrĩ ngora. No ũrĩ ngora kũ? Mũciĩ. Ũngĩaga Ngai kũrĩa we wendaga ũke, ũngĩaga Ngai family-inĩ na kĩhiko-inĩ na biacara-inĩ, mũkore gwake. Gwake no nginya arĩũka. Did you get that point? Mũndũ ũtathiaga nyũmba ya Ngai, mangĩũranwo na Ngai moranagwo kaimana. Mũtirĩ andũ ega, Ngai arakĩmera biũ, mũtirĩ andũ ega, nĩkĩo ndĩrarega ũhoro wanyu. Na nĩkĩo iguaga ngiuga nginya rĩndiũ-inĩ nginya T V-inĩ. Gũtirĩ andũ invitaga kanitha ta maraya na andũ a wash wash na ici nginya mĩcinga, na nĩ wega arĩa mwĩtĩkagĩra gũka. Ona mũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ prostitute, Ngai akũrathime mwarĩ wa baba, you are a hero, we ni shujaa. Tondũ maũndũ-inĩ mau mangĩ mothe wĩkaga no wage Ngai, no gũkũ gwake ma no muonane. Na nĩkĩo gũkũ tũtaingataga mũndũ kanitha. Aca, aca, kĩrĩa tũtangĩgwĩtĩkĩria no tũhake gĩko, but wĩikara o gũkũ, wekaga tu hapa. Tondũ gũkũ nĩkuo ũngĩthondekerwo. No ũkorwo mũngĩarathwo, mũici no oke gũkũ na nĩ wa mĩcinga. Angĩarathwo hwaĩ-inĩ, no oke mũtũrĩre wake ũgarũrĩrwo haha. Ndonire andũ manyitĩte mũrĩu mũthenya ũmwe mamũrutĩte kanitha mũrĩu ũguo. Ngĩmũria mũragĩka ũguo nĩkĩ? Kaĩ thibitarĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo a? Ithe ti arĩa arwaru. Ũcio akĩrĩ ũbatiĩ gũkorwo kanitha. Nĩgetha aigue acenjie. Gũkũ akĩrĩ kuo breki cia ngoro inyitagĩrio. Ona mũndũ ũgũkĩte mũrakaru ĩte ũkĩinũke mũrakaru ĩ nĩmo. Mũndũ auma na ngoro ĩtangĩohanĩra agũgĩcenjeria gũkũ na ohanĩre. Angĩkorwo Timo na Mbũrũ rwĩmbo ainagĩrwo nĩ mũhiki marĩ nake, mũhiki ũcio hĩ nĩ atĩa ai andũ aitũ. Na ndĩramũria tigagai gũtigwo na inia ndaci. Mũkanyitaga ũguũrio. Amwĩrĩte atĩrĩrĩ akĩinĩra Timo na Mbũrũ atĩ ndakorwo tumanĩtie mĩromo ngakumagaria ngagũtwara kanitha ũhunjĩrio hingwo mburĩki cia ngoro. Ĩtĩkĩra ona akorwo nĩ mũthuri waku kũmũringagĩrĩria ithe wa ng'ania, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Ringĩrĩria andũ gũka kanitha o ũrĩa mekaga, tondũ gũkũ nĩkuo mangĩhingĩrwo mbure. Haha nĩho mũtumia angĩthoma service ĩmwe tu na nĩ wagwĩte menga mana ikũmi, mana ikũmi, arũre thoko ĩyo na uge ndigathire. Ngwĩhoka Ngai rĩu kumania na rĩu, tondũ weterera Ngai koinange ndago. Weterera Ngai harĩa mũcemanagia mũbange bengi ĩrĩa mũraiya, Ngai ndago. Koguo kaba kũmũkoraga, tondũ angĩũka koinange nĩ egũkũraga. Ndangĩthira koinange, angĩũka nĩ egũkũraga. Arauga ndathiĩ nawe nĩ ngũkũgũ. No oke koinange akorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩhia kũria wa mboi nĩkĩ ũrarĩhwo. Woya cia kĩ nĩkĩ wendia mũndũ. Nĩ cenji ya kĩ ũretha to wagũrithio wagũrĩrwo kĩ. Cirũ nĩkĩ wendia. Akũringĩre o hau. No gwake ndangĩkũringĩra gwake. Ndangĩkũragĩra gwake. Ndangĩtĩkĩra. Gũkũ no akũhoneirie tondũ augaga nĩ oĩ kũrũnda na nĩ oĩ kũrũgamia. No agũkinyie agũtihie acoke oe akuohe. Nĩwe wekĩranaga nguraro na nĩwe ũhonagia gwake. Kũrĩa mũnyuaga njohi ndangĩũka. Hihi no agũkore kĩrabu akũrage. Hihi no agũkore ũnyitĩtwo handũ Miriam ũtagĩrĩirwo kũnyitwo in public akũragĩre oha. Kana agũkore ũkĩina nyĩmbo cia kũmũruma ũkĩgarũranagia nyĩmbo ciake mũrĩu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũruga chapo nĩcio ndũire mũrĩo nĩciendetwo nĩ andũ nĩndagũkandĩra nawe garagaria akũringe. Ũkĩrĩ Mũrĩu akore ũgarũranĩtie nyĩmbo ciake wĩ Kenya. We ndũĩ nĩguo rĩu magarũranagia nyĩmbo ciake atĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũnũaga no marĩa iriĩti makĩmũrimemba akũringĩre o hau. Nĩkĩ atangĩũka kũu mũnyua no we ũngiuma ũmũkore gwake? He will change you. Every encounter with God will leave you a changed person. Ũguo na baba wanyu wokĩra, ringagĩrĩria baba wanyu gũka kanitha. Bring your friends to church. Ringĩrĩria ringĩrĩria mũthuri, ringĩrĩria mũtumia ũtathiaga kanitha. Dibora ũtokaga ngwatanĩro nĩ arahũrwo, nĩ aringĩrĩrio mũno ũguo mirika amũringĩrĩria, tondũ gũkũ gwake nĩkuo connection, reconnection, renewal, refreshment yonekagĩra gũkũ kũu gwĩtanĩtio na rĩtwa rĩake.